Giki nikio gicanjama kiria kirokire mwako-ini wa demu ya Karimino thutha wa aikari a mwena uyu wa Gatundu ya rugongo kuga cigana ni cigana na kwiyumiria kwa wingi na kururungana makuite mathigi makiuga matigwitikira mihango ino ya waki ithie na mbere nginyagia riria makarihwo mbeca cia migunda yao iria irahuthirwo niguo gukinyaniria mihango ino ya waki. Aikari aya maugite merirwo mbeca ciao ni ciarekererio mieri 6 mihituku indi gukinyiria riu matire mona mbeca ici undu uria urathi na mbere kumaritũĩria muturire amuri ona matingihota kuhingia mabata mao muthenya. Ni twaheanite mathina maitu hindi wengi ciana ni ciaingatirwo thukuru na bengi citu ni ciahingirwo tutingihota gukomba mbia nginya gacaga kuria turakombaga cia macani tondu o twatua gukomba twiragwo migunda itu ni mioe ni thirikari twiragwo ngambia ni ciario ni corona ngacieka tukarigwo citu na corona yokira ha ngano ciho cia marimu iganagwo tukarigwo mai maya karimo mathia kuruga ngima njunja diabetes kurugwo. Kuringana na aikari ene kandarathi ya wakio ni mambiririe mihango ya gwaka ruthingo rwa kuhingiriria mai undu uria riu matigite magikara na guoya amu ruthingo ruru rwarika mahota kuhofanirio ni mai mari micini yao indi gutiri undu mangika amu matire marihwo na koguo matingihota guthama tondu ni makite ruthingo na haha ri ni kuhingiriria marenda kuhingiriria ri marenda mahingiririe ithuĩ tukaingatwo ni mai tutonete kindu gitu una ithu tugituite atiriri tugukwira tiri witu amukuru makwiriire tiri maria mau iwo na ithu tugukwira tiri witu tutingitikira gutiga ciana citu ina thina andu a guturiha mbia maroka magakomborera andu migunda kuria ati menje tiri wa guthinga ruthingo ni kuri karwari kana haha no riu ni tutuite itua tukue andu a gutunywo mugunda ri kaba ukuite barabara ni mambia kuhinga gutire trespass gutire guthie ni macoka maingira migunda na andu matire mbia nie ni ndirahoya mutongoria witu Uhuru wa Kenyatta aingirire riu horo wa damu ino shuari e Gatundu North na riu eko Gatundu North andu ni kurira mararira mona mathina ta maya matindage barabara o muthenya ne ngoigwa shame on me. Aikari amaugite riu matirenda ciraniro cia maheni indi marenda kuona marihi ma migunda yao niguo miturire yao ihote gucokereria na makiria kuona guku noku aingi ao moita mucii ithu na tutira hati tuguthaithana ati gukenania kana ki ithu ni mbeca ture andu niki turenda miario mingi tutirenda ni manengerwo mbeca ciao mundu ahote gwibanga reke ngwere mahinda maya ni maritu muno na corona ni tuhinyite muno riu matungituma kinya Wanjiku nake ri athi na mbere na kurira ri angi ni morwarire angi no ukomara marakua reke tumenyerere andu aitu oguo ithuĩ tutirakoma ona rucio onoke ona kiumia iki ona mweri mugima tuko twi guku no amenye ũ ona ithuĩ no tuhote kuga na kuhinge koguo tutiratira. Mururungano uyu thire na mbere kwa ihinda nginyagia aikari amambiriria kurutura aruti wira aria mauma wakini na thutha ucio mahinga na kwenja marima barabara-ini iria irorete demu-ini ino niguo gutigira gutire na njira ingigererwo ni aruti wira niguo kurugamia mihango ya waki. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni.